Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa NHIF na kambuni ya ũthondeki wa ndawa bũrũri-inĩ wa Switzerland ya Roche nĩmekiranĩire ngirimiti ya kũhũthia ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ya nyondo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra akenya kumana na kũhanyũka magĩcaria marĩhi ma ũrigiti ũyũ. The signing of an MOU between the Ministry of Health and generally the government of Kenya and Roche Kenya Limited, which is meant to enable us to have access to cancer treatment in Kenya. Koguo kunyitanira haha nĩ gũkũgĩa na gĩtĩna kĩnene kana gain nene ya ku make sure ya kuona atĩ nĩ twahota kũrũa na mũrimũ wa cancer, makĩria mũrimũ wa cancer wa nyondo. Patients have not been able to complete their treatment course. So being able to negotiate with NHIF, with Roche, so that then whatever they are offering can enable the patient to complete the treatment journey is very, very key for us. Makiaria thibitari-inĩ mũnene wa University ya Kenyatta, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache, mũikarĩri wa NHIF Lewis Guyai na timu ya Roche maugĩte ngirimiti-inĩ ĩno mũndũ wothe wĩyandĩkithĩtie na NHIF akĩamũkĩra ũrigiti ũyũ ndarĩrĩhaga kĩndũ, nake ũrĩa ũteyandĩkithĩtie arĩonaga ndawa ici cia ũrigiti ũyũ na marĩhi nuthu. And more importantly, the MOU that we are signing between the NHIF is very crucial in ensuring access of breast cancer treatment without co-payment. Ũngĩkorwo na kadi ya NHIF ndũgũkorwo ũkĩrĩha kĩndũ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na kadi ya NHIF, Mĩnĩstry nayo nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ ũrĩrĩhaga nuthu. Mũikarĩri wa NHIF Lewis Guyai augĩte ũnyitanĩri na Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ no megũthiĩ na mbere na gwetha ũnyitanĩri na honge na kambuni ngũrani iria cikũhũthia mũrigo wa ũrigiti Kenya ũrĩa ica ikuhĩ ũkoretwo ũkĩagagia mĩciĩ mĩingĩ. Ithuĩ twa NHIF nĩ tũrageria gũnyitanĩra na andũ arĩa othe maroraga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na koguo partnerships nĩ mũgũciona ci nyingĩ. Rĩu wa Kenya marorio gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na rũhonge rwa NHIF rũrĩa rũrĩhagĩrwo marĩhi manini o mweri, no hĩndĩ ya thĩna wa ndwari kandi ĩno ĩgatuĩka gĩtugĩ. Nĩ ngwenda gũthaitha o Mũkenya o harĩa arĩ agerie kũgĩa na kandi ya NHIF. Kandi ya NHIF yumaga ciringi 500 mweri na ĩkoragwo ĩkĩrora family ng'ima, tũtiroraga size ya family.